Yambĩkĩte mĩtaratara kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩhũthĩra ũtaaramu wa mĩtambo na nenda cia ũkinyanĩria gũtunyana mbeca. Mũcerũ arĩtie kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe ataaramu a mĩtambo ya ũkinyanĩria kuma mabũrũri matiganĩte ma Afrika makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo kũgathĩkwo kũgitĩra mũingĩ. But before the press conference, full precaution and full action. This is for everybody. When you go into a building, for to ensure that you're actually complying with data protection, and thus the registration process as just one aspect of registration. Yes, of compliance. So I would say there's appetite. The certificate, of course, is will be issued upon registration. The commencement is 14th of July. It's not even prisoners alone. There are many people that do that. Two things. One, ensuring that there are no phones in prison is one, except where legally you're allowed to use the device. But you see here, people share numbers. They get numbers and they're using those to now call people and extort them or use some form of social engineering. The laws that we have, first of all, will protect you so that no one shares your information and data with those people in committee. The second one is if anybody does that, you actually now have a recourse to sue them, get them charged and even fined or jailed. Arutwo 172 a cukuru wa St Luke's gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kimilili kaunti-inĩ ya Bungoma ire heho-inĩ thutha wa mwaki gũtumũka ndomu-inĩ ciao. Properties about 170 boys, but all our students are safe, other than the slight injuries they got when they were putting off the fire. We can say all our boys are the ones who put off the fire. By the time the fire engine from Bungoma County, which we must thank the team, they responded fast, but the distance, we are talking about 30 kilometers, and the road is also bad. We were able, once they arrived, we had already put off the fire. We must thank the boys. They fought the fire with the water, with the fire extinguishers, and then we were able to manage it. Na tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa President Uhuru Kenyatta ararĩrĩria mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ thĩinĩ wa Kenya ona nginyagia nja wa mĩhaka ya bũrũri. To sustain the momentum of competency-based curriculum and other enablers of greater youth participation in our national way of life. So kwenu nyote sisi tunasema asante sana. Asante sana. Kwa wote ambao wamehusika, haswa wenzetu wa jeshi na NIS na wale wengine, tunasema asante, kwa sababu kama sio juhudi yenu hatungeweza kufika hapa, ama tungeendelea na makelele yale mnasikia sisi wanasiasa tunapiga piga huku, kuna kitu ingefanyika. But as that young man said here, while people were making noise at 50,000 feet, you was cruising at was it 80 feet? Hapo ndiyo maneno inafanyika. Tuendelee namna hiyo. Yangu ni kuwapongeza, and I am sure that you will continue to put your great efforts, your great capacities into further endeavors that will transform our country, change our country, improve transparency, eliminate corruption, and really make Kenya that much more inclusive and a much happier and better place to do business. Kwa hivyo, kwenu nyote, hongera tena. On behalf of a grateful nation, we say thank you and we wish you every success in your future endeavors. Mungu awabariki. Asanteni sana. Naomba tusimame wote kwa wimbo wa taifa la taifa la Kenya. Na ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere kũrĩa thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Riboti ĩyo nĩtũgũthiĩ tũkĩmĩamũkagĩra na njĩra ndaya o ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩhanĩkaga. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. 6 a irathi ngũrani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtuamba itũũra-inĩ rĩa Rwai matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga gũthomithĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũyũ, na nĩ thutha wa irathi iria marathomagĩra kwambĩrĩria kũmomoka nĩ ũndũ wa mĩanya na gwatũka gwa thingo. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Joseph Njoroge augĩte irathi wa gũkinyĩrwo nĩ ũhoro atĩ ira wa gũkinyĩrwo nĩ ũhoro atĩ irathi 8 iria arutwo ao ũmũthĩ nĩ tũmakire tondũ nĩ tũkorire irathi 4 ithũkĩte cina ma cracks iria ingĩhatarisha maica ma ciana citũ. Na ithuĩ rũcinĩ rĩrĩa tũiguire ũhoro wa irathi nĩ iramomoka, ithuĩ nĩ tũkire nginya gũkũ cukuru na twakora ciana nĩ cikumĩte ciacokithio, na ithuĩ twaingĩra gũkũ nĩ tugire ciana icio citigathiĩ ithuĩ vile ata. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ agĩkĩra ũhoro mũkonde augĩte rĩu ona nĩ mambĩrĩirie gũthomithĩria arutwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũyũ kumana na guoya wa irathi ici 8 kũmomoka rĩrĩa arutwo marĩ thĩinĩ, ũndũ ũrĩa menereirie na njĩra nene, akiuga waya kũgũithia maumĩrĩra ma arutwo aya. Ona thaa ici no ndĩracaria kũrĩa amwe tũngĩmaiga tondũ menja marathomera nja amwe, na magĩthomera nja kwĩna rũkũngũ, kwĩna riũa, Rwai gũkorwo kwĩna riũa mũno, koguo ngiuga ciana itirathoma wega ũrĩa kwagĩrĩire tondũ tũrorete ningĩ kwanjia kĩgerio rũciũ na yahota kũ affect ona performance yao. Mwarimũ ũyũ rĩu arorota mwene kandarathi ya waki ũyũ akiuga nĩwe watabanirie wĩra wake na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na gũte mbeca cia aciari aitũ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra mathomo. Rĩu aciari o hamwe na arimũ a thukuru ũyũ marahoya ministry ya gĩthomo ĩmateithĩrĩrie nĩguo mĩhang'o ya mathomo ĩcokererie ta mũtugo nĩguo mĩhang'o ya mathomo ĩcokererie ta mũtugo thukuru-inĩ ũyũ, na arutwo matige gũcinwo nĩ riũa magĩthomithio. Koguo no njũrie mũndũ wothe ũngĩhota gũtuka atũteithie nĩgetha ciana citũ cia Gĩtuamba igũkorwo igĩthoma ta ciana iria ingĩ o iria ingĩ kũrĩa cukuru iria ingĩ irĩ, tondũ Gĩtuamba nĩ ĩkaga wega, nĩ cukuru njega na ndeto ta ĩyo no ĩ affect ciana citũ. Koguo nĩ ndahoya mũno mũndũ wothe ũngĩhota gũka atũteithie nĩgetha tũhote kũnyitanĩra na tuone ciana citũ igĩthoma wega. Nĩguo gũteithĩrĩria arutwo amwe na makĩria a irathi cia thĩ, aciari rĩu nĩ mambĩrĩirie gũteithanĩrĩria nĩguo gũcanga mbeca cia kũgũrĩra arutwo aya hema iria mangĩthomera mbere ya irathi ciao ithondeketwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Simply dial *487*2# buy airtime, pay for electricity or